Mwathani twerekereria moko-inĩ maku. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũcagũra, thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩta na kayũ na mũgambo na marĩtwa tũgakũmenya na tũgatwaranaga nawe. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha metha-inĩ ĩno watũngania wĩtĩkĩre gũtungatĩra meciria na maroho maitũ, nĩgetha tũinũke tũgaĩirwo igai rĩa muoyo rĩrĩa rĩgũtũma tũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno tũtakũrwo nĩ hinya Ngai nginya rĩrĩa tũkahutia karigi na tũheo kĩrĩa tũratwĩriragĩria. Gĩtwĩke wega Mwathani, twagũthaitha mũno rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ngeithĩrio ũcio mũrigai-inĩ ũgĩikara thĩ ũmwĩre kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwathĩka. Nĩ ngũtĩĩa mũno chairman na mũtungatĩri and the leadership of the church nĩ tondũ wa gũkorwo na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũrehe ngeithi all the way from South Kinangop. Kũu nĩkuo Mwathani ahete kũndũ gwa kũmũtungata ihinda rĩrĩ, o nakuo no tũrona Ngai. Ndĩ haha nĩ ngũririkanaga rĩrĩa njĩrĩga haha tũigire nĩ ihinda rĩrĩ andũ maraihũrio na hinya wa Roho Mũtheru, na tũkiuga kũraihũrio mũndũ wothe wĩna nyama, na tũkiuga anake na airĩtu, anake mone cioneki na airĩtu marute maũndũ ma ũrathi, na andũ akũrũ mathi na mbere na kũrota, na tuo tũnua-inĩ twa twana tũnini nakuo kumage ũgoci wa Mwathani. Ũguo nĩ ngũkena ngĩona ũrĩa Ngai arathiĩ na mbere ahingĩtie kiugo gĩake bũrũri wothe, o tũkĩririkanaga it is revival time. Tũikare twĩthagathagĩte tondũ nĩ tũkuona Ngai maũndũ-inĩ mothe o no korwo kũhana ũrĩa kũhana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mwĩhoko, na ũngĩaria ũhoro wa mwĩhoko maita maingĩ andũ nĩ marigagwo mwĩhoko, watwĩra ũhoro wa mwĩhoko nĩkĩ? Why are you talking about faith? Hope, nĩkĩ kĩratũma warie ũhoro wa mwĩhoko? Nĩ tondũ wa kũrora kĩrĩa gĩothe gĩtũrigicĩirie mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ tũkona ta tũkũrwo nĩ mwĩhoko. If you look around everywhere you go, ngeririkana rũcinĩ njũkĩrire thaa 10 ndatũmĩra andũ a 2NK mbeca cia gũka gũkũ because I wanted to be here by 7. Na andũ a 2NK rĩu heane rũgano njuge decide o makinya harĩa nyuma batikũnjĩra, koguo moka na mahĩtũka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkire ndoka ngĩũria Mwathani, rĩu nĩ ũndũmĩte na ndũmĩrĩri ndĩ nayo, ngwĩka atĩa na nĩ ngwenda gũkinya, na ndikwenda tũmenane na chairman akĩnjũria hukuona message ilikuwa saa ngapi. So I really wanted to be here early, but that is the kind of life that we live in. When you call them, ndamahũrĩra manjĩrire madamu, ũkwagĩrĩirwo nĩ kumĩra bara-inĩ thaa icio 10 ũrũgame hau nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkate. Na nderwo mbeca icio ciringi 100 macio makũnjĩtĩtie anga mararĩhia double nĩ festive season nĩciorĩra. Gũtikamake. Niĩ nĩ njũĩ ti mwĩrĩ na thakame irarũa thaa ici because I knew he kĩndũ Ngai akwenda njoke tũgayane na inyuĩ, tondũ rĩrĩa rĩothe ndĩreciria ũhoro wa ciugo ici niĩ ona ni nĩ iranjĩkĩra mwĩhoko na njĩra nene mũno hakwa, kũrĩa ndĩraigua ta mwĩhoko kũra, kũrĩa ndĩraroraga maũndũ marĩa mandigicĩirie ngona ta itarĩ na mwĩhoko, kũrĩa ndĩraigua ta ngwĩcokia kana ngũcoka na thutha. Rĩrĩa rĩothe ndĩrarora sermon ĩno ya Karatina niĩ ndĩraigua hĩndĩ ciothe njĩkĩrĩtwo mwĩhoko. Koguo ona ngĩũka nĩguo ngũyũragia atĩrĩrĩ, ingĩaria atĩ ũhoro wa mwĩhoko ita experience ĩte kĩũndũ gĩtahana mwĩhoko, tondũ bara ĩno yothe ya kuma kũu guothe nyumire na gũka nĩ ya kũnyonia thabarĩ ya mũtũrĩre ĩrĩa tũthiaga, igũrũ rĩrĩa twerĩirwo nĩ Ngai na maũndũ marĩa tũgacemania namo. Na no hinya mũno ũthikĩrĩrie ũigue, it's very hard ũigue kũrĩa ũthiagĩra andũ othe magĩkũhe mwĩhoko wa barabara ĩrĩa ũthiaga. Ciana iria ithomaga cukuru iria irekire class 8 hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya nao nĩ nyendete youth mũno tũtindaga nao, nĩ njũĩ nĩ mwanyonaga Embu wa Summit na pahali kwingi wetu tunakutana wale walikuja. Ukiangalia vijana nao among them, when you look for mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka andũ ethima, ũrathiĩ ũgakora maũndũ maingĩ toguo tũrainĩrwo na tũkona video ya mwarĩ wa ithe witũ. Where is hope?
among the young people? Where is hope in the little children? Where is hope in the elderly and old, those who are getting old people? Where is hope even in our nation, even in our church, even in anything that we do? Ndwambĩrĩrie biashara thaa ici wambe ũrĩhe taxi ũigue mzuri. Ndũgĩthome ũinũkie degree tere njĩrĩga kũinũkia oro rĩu ũigue ũrĩa kũrathiĩ nayo. Unajua, when I did theology ndamakire mũno ngĩthoma ngathĩti kiuga degree ĩrĩa ya tũhũ mũno mũhuro wa riũa nĩyo ĩtagwo theology. You know, I was like, Jesus, why didn't I see this paper before I went to school? But are you going back to do another one? And the Lord called you. Koguo ngeria ũhoro wa mwĩhoko tũngĩrora keywords citũ na thimũ ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka ũyũ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria. O ngĩmenyaga twatigia Sunday ithatũ tutungĩre bye 2023 na ngĩmenyaga 2024 tũtiramenya tũkuga nĩ housing tũkũrĩhĩra kana nĩ nyũmba irĩkũ ici tũrarĩhĩra kana tũgaikara kana kĩoneki gĩkĩ gĩgacoka gĩikare atĩa ũrore leadership ya kanitha na kuone na kũtũthiĩte arutani ũthome wage, you know, all this. So I want to talk about hope. Ndenda kwaria ũhoro wa mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa mwĩhoko ũtarĩ kuo. Na nĩkĩo gĩatũmire Daudi andĩke arĩ handũ hatarĩ na mwĩhoko. Tondũ ũngĩthoma wega background ya rũgano rwa Daudi nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ atiganĩirio nĩ ekire maũndũ marĩa mũndũ wĩ mwĩrĩ-inĩ ekaga na maũndũ mothe mahana nĩ mamũtanĩra off away. Any message he's getting is a message that doesn't give him any kind of a hope. Na nĩrĩa arorire akĩona niĩ ndikũgĩa na mwĩhoko jeshi-inĩ ĩno yakwa. Na no tũraririkana wega nĩ erĩga kũmatara ona agirĩtio. Koguo rĩ ataraga nũĩ ũngĩtara mbeca ũmenye account ĩna mirioni ũgũkoma wega mũno horeire kana birioni kana ũngĩ, you know, tũngĩgĩa na mũthithũ ũrĩa mũndũ angĩgĩa naguo mũhuro wa riũa wahota kũigua nĩ ũiganĩire mũno nĩ ũkenete mũno nĩ mwĩhoko ũcio. Nĩkĩo gĩatũmaga Daudi ende kũgĩa na mwĩhoko nĩ ũndũ wa jeshi. Na no arerwo tiganayo nĩ Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ atarire na nĩ arakaririe Ngai. Ona erwo nĩ akũherithio nĩ tũĩ maandĩko macio akoiganie kabango moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩa rĩrĩ wanjĩtire wanyonire mbere ya nyũmba kĩenda-inĩ ya mami witũ. Nĩ amenyete ũhoro wakwa wega. When you read Psalm 119 atĩ ũrĩa mĩberethi, you know, the arteries iria ciceragia thakame thĩinĩ wakwa ingĩtua gũtambũrũkio haha cigũthiĩ kũndũ kũraihu mũno icokete igakongestwo thĩinĩ wa kamwĩrĩ gaka ũguo kau wĩnako na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe yaremwo nĩ kũruta wĩra wayo. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ Ngai ũyũ ũratwĩra tũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ wake ona okorwo mwĩhoko ndũrĩ kuo. First of all tũkorwo tũkĩmenya the first voted is that he knew me very well. He knew me before. He knows me too well and he knows how I'll get where he wants me to go. Nĩoĩ wega kũrĩa endaga aningagĩrĩria thiĩ nĩ amenyaga ũrĩa ngakinya. Koguo thimũ itũ ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wa ciana iria ciatũmĩtwo. Namba cio tũkoretwo tũgĩthoma. Ciatũmirwo igĩthiĩ igĩkora Hittites, Jebusites, Anakites, Amalekites, all those people. Tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwĩraga thiĩ possess ngĩharĩria Mwathani nĩ arandeithagia mũno. Hatirĩ hĩndĩ ngera mũndũ thiĩ ũgapossess kũndũ kwarĩ empty, kũndũ gũtakoragwo na mũndũ. Ndanaigua andũ arĩa maugaga ũhoro wa wĩra nĩ wabici ĩkoragwo na mũndũ ũngĩ nayo hihi nĩyo ũtũraga wĩragwo nĩyo wabici yaku. Nĩ biacara ĩngĩ ĩtũraga ĩkagwo nayo nĩyo wĩragwo nĩyo ĩna maũndũ maku ma kũrĩkĩrĩria. You know, nĩ famĩlĩ ĩrĩa ya kawaida ũikaraga thĩinĩ wayo ĩyo nĩyo ũheagwo mwĩhoko kwĩrwo nĩ kũkagĩa maũndũ manene. Nĩ ciugo ici cia Ngai ici tũtũraga tũiguaga icio nĩcio twĩragwo igatuĩka muoyo na itũme maũndũ mahingũke. Aya nĩ matũmwo kũndũ makĩingĩra ũguo rĩingĩrĩro-inĩ mona nĩ kũndũ gũthaka tondũ nĩguo magĩtũraga maiguaga. Matinia wakakata hiyo kubwa hivyo wakabebania kĩcangi kĩna maciaro magĩkuanĩra makiambĩrĩria gũthiĩ. Lakini vile unaanza kuingia ndani kidogo hapo ndio unapata hawa watu wote naita Hittites nini
Ginya makirekereria maroiga aca ithuĩ twĩonire tũhana ndahi tondu ona andũ acio aanaki marimũ mau nĩ matũraga gũkũ. No Caleb na Joshua acio nĩ maratũra na kiugo kĩrĩa maiguĩte, tondu ũhoro wa kĩoneki nĩ kĩndũ waiguire wiki, nĩ ũndũ wonire wiki, nĩ ũndũ warotire wiki, nĩ conviction wagĩire nayo wiki. Ĩyo rĩu nĩyo tindaga haha ta mwarĩ wa ithe witũ angĩtũhe karũgano agĩkaina. Niĩ ndirikanaga ngĩkaina tondu nĩ nyinĩte nĩ ndĩ nyĩmbo YouTube ũngĩenda kũnyona njĩtagwo Bilha Charles. I remember when I started singing. Gũtirĩ mũndũ understandaga nĩkĩ ndĩroiga. Alafu mwathani endete kũhe nyĩmbo ci scriptures theri. Koguo rĩ nĩ ũgoka ũkaina haha scripture iria itũraga irĩ nditũ harĩ andũ nĩ cioroka kũmainĩra. Koguo gĩkaritũha inakuwa kisungumkuti. Ginya ngainuka ngĩũria ũkaita ngĩheo rwĩmbo ta rũu rwa kahora ngĩina nyone kĩrĩndĩ nĩ gĩacanjamũka akwe mũthenya ũmwe. Ũgacoka ũkona Ngai acokia kũhe ingĩ horeru cia mahoya. Andũ makarigwo ũyũ katũraga igũrũ agoka rũcinĩ kana wanako. Because where you are going to sell this vision, there is nobody who understands. There is nobody who saw, but you saw it alone. Koguo twĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya matu-inĩ na maũndũ matigũkinya hĩndĩ ĩyo ũreciria nĩrĩo magũkinya. Ona mũrimũ-inĩ ũcio ũrĩ no thabarĩ-inĩ ũrĩ, ona ciana-inĩ icio ũguo ihana no thabarĩ-inĩ ũrĩ, ona ũguo ikonomi ya bũrũri ihana tũrĩ o bũrũri-inĩ tũrĩ o thabarĩ-inĩ. Ona ithomo ici iratuĩka rĩu nĩ CBC ningĩ ndĩrarigagwo mwana wa itia gũcokera kũ. Rĩrĩa twakiuga nĩ wagũa ũcokere, rĩu ũgũcokera kũ na 844 nĩ ĩrathirire. Wa form 4 agũcokera kĩ na rĩu twĩna system ĩngĩ ĩrathiĩ 9, 10, 11. Ũkarora ũkona rĩu mama kĩndũ gĩothe kĩndigicĩirie, thauti ciothe ndĩraigua, andũ arĩa othe tũtindanagia nao na nĩ tũrainĩirwo tũrerwo maica no marĩkũ. No maya kũratuĩka mũndũ akene tondũ maica no kĩ. Na Kristiano araigua maugĩte ũguo na hinya mũno atĩ maica no maya, tũkenere maica no maya. Tamakai nĩ kũrĩ maica mangĩ, na rĩrĩa twĩ maica-inĩ maya ma ndoro nĩ thaa cia kũharĩrĩria maica macio mangĩ. Na ndoro nĩ ĩhenagia mũno ĩgeciria ĩratũũrwo haha, na kĩũndũ kĩa ndoro nĩkĩo kĩratũma tuone rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtoria na hatirĩ handũ ũngĩthiĩ. Koguo mama thutha wa maũndũ marĩa mwathani arandeithagia, thutha wa maũndũ marĩa mothe ndanekĩra mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũmarora ahote kwĩhoka atĩ macio mangĩ no ngeka. Nĩ wega kũririkana hĩndĩ warĩ mũrwaru, nĩ wega kũririkana hĩndĩ maũndũ mahanaga ũrĩa marĩ, ona no wega kũririkanaga atĩrĩrĩ ũgaikara thĩ na mbuku na karamu ũkeyandĩkĩra ũkerorera. No kĩũria ũguo tũrainĩrwo atĩrĩrĩ, how did I get here? There must have been involved another hand that made me come this far. It's good to keep listening as Caleb and Joshua, even if the circumstances and the majority that wins are dictating and saying otherwise. Because the giver of the promise is faithful, he keeps his word from the beginning to the end. So twetetwo thabarĩ-inĩ he ũndũ ũtindĩte ũkĩndirikania mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa when we get Yoda, there is a gospel kwĩ rwĩmbo tũinaga ũguo ici tũinaga nyĩmbo ici cia mbuku tũinaga, he mũthenya ugaga hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũigue tũmĩgambo twa andũ arĩa mathire tene makĩina. Yani wĩkore at last I'm in heaven. That is where I've been desiring to go. Ngoro citũ nĩ igakena mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya. No mũtwĩti na mũtwĩri twambĩrĩria thabarĩ ndatwĩrire maũndũ marĩa tũgacemania namo. Rĩu njũkire kũmũringĩrĩria na kũmũ-encourage. He thauti ndĩrenda izidie sauti zote tunazosikia. Sauti ya Mungu izidie sauti zingine zote tunazosikia. Vision ya Mungu izidie maono mengine yote tunayoyaona. Nguvu za Mungu zizidie nguvu zingine zote tunaweza jua zinaweza kutupeleka pahali popote. Mungu tu atusaidie nigetha tuhote kumwĩhoka
na kumwirigirira. Renda tuthikire rugano-ini nigetha tuthie mathoma-ini turikie njuge hindi imwe tene. Kuria airport gugituika kuria Turkey ni gugutwarwo wildlife because they don't have wildlife. Na andu acio game magicokaniriria wega wildlife iria matwaraga ni nyoka magiciikira handu ka boxi teno itu ya tithe. Na vile tu human being hawezi fanya kila kitu vizuri makiriganirwo ni kuhinga, because the moment they are doing all these things ici ni ithecirwo shida no nigetha ikome. Koguo mambiriria, once you take off the flight ati riu wi riera-ini gutire hindi ungiikara hau riera-ini wicirie riu reke njoke, tondu njira iria ikoragwo riera-ini tutonaga iria menyagwo ni andu aria matutwaragira riera-ini ndikoragwo na reverse. Na ndegere iheagwo mahinda different times to go, na iria irathie kurandi ni ikoragwo cietereirwo bururi uria irakinya irarandi ground ikahariririo. Koguo ri ni mambiriria ta uria twambagiriria kiharo mubira, gutire hindi ungiambiriria kuga ihire twambe tucenjie goalkeeper. Okorwo tutikwihariirie wega tukiingira kiharo-ini kia mubira riu tukuhura uguo uria kurithie. Koguo walipoanza kwenda Maria raisi uria guthire ciothe ni ciukirire riu na ni ciambiriirie gucera. Ni ndirenda twicirie muno atiriri, konde wa wari kibara-ini kiu kia ndege okorwo ni ri kibarari njigua yetwarithagio na buttons. Kama ni wewe ulikuwa unastia hiyo, kama kuna steering, kila mtu ana shout, kila mtu ana scream, kila mtu anasema ni vibaya, kila mtu anaruka juu ya viti, kila mtu sasa ungefanya nini wewe? Umenye ungerekereria uingire dance-ini ya andu aria maraigua na mareka na guoya-ini iyo ndege ni mwagwa inyuothe ni mwa crash na ni mukioire kuma iguru iri guka thi gutire kindu itigaragia. Riu wewe haha ni muturire ora save, we haha ni andu kuite, we haha kuri kuria uguthiaga. Oguo niguo kioneki kia bururi wa matu-ini ki. Koguo wona ciokira ciambiriria gucera kuu andu ni makiugire mbuki, aria makontrolaga ni mahura thimu merwo guku mutingicoka, riu mara advice wekai wegai thiyo na mbere na kwamba bata iguru. Continue going higher. You are to how many degrees? To 30 degrees, go higher. At 70 degrees, at 80 degrees, at 100 degrees, if you can get there, they get numb like they are dead. Na mago yugo komogo ginya hindi ria murikinya destination. Riu pilot uyu wari na ndege agigithio na mbere na kwambata, and sure enough at 80 degrees ciothe ni ikomire. Ona magicoka kurandi Turkey zote zilikuwa zishalala. Riu ndirenda kuria atiriri rugendo-ini ruru rwitu rwa matu-ini, tondu Hittite Jebusites ici ndireta riri ni maundu, the marriages, you know, the life, the economy, everything. Nicio icio ndireta indo iria ciikiritwo. Riu gwaku mucii ni njukiru ciothe. Ngenagio ni aciari muno hindi ria makoragwo makiamukira tuiritu tukihika kwao. No thutha wa thiku nini ungiigua mwari wa ithe witu cia kidescribe kairitu kau karokire kuu. Ndungimenya ni wari kuo muthenya wa kumugira. Ni ndigagwo muno ni kigiekikire. Nako kairitu nonaga uria goka kenyihitie githi ku introduce muthenya wa mbere ndiramenya ndina jeshi guku. Gakoragwo kenyihitie na gagekira dress ndaihu ithia ikihataga thi na tidagita muciari ucio mam na dad itiguo. Thutha wa thiku cigana na uguo ukaiguetwo mukuru thiku masa maretwo babas na mamas thiku ici ona no ario rugano rwaku mwari wa ithe witu wi hau na nduiguo naki na ni ciaku ciario hau uguo language ya jeshi iria tutindaga nayo uguo. Lakini unashanga mundu ucio wambiriirie ari u nyoka ino niri kwira ukirire renda kunuma no menye we nayo na no nginya unyite kibara kiu kia ndege nginya ugakinya. Riu thiri no imwe okuhoya oguo tukuinagirwo ni praise team, okuhoya oguka fellowship, oguthoma Bible, oku encourageana. Tondu riri ira twatwanira mwari wa ithe witu aramakia muno. That lady is about 80 years. Akajira riu mami witu ena 120. Akakinjira baba witu akuire na 93. No baba witu ari muhunjia wa ndumiriri ino na nie ni nduragira
ni ndathie kuona mami witũ mami ũcio wa mĩaka 120 akuhe ndeto cia Ngai na hoere arafu no nginya ahe tigiti ngĩcoka rĩu ũkarigwo atĩrĩra iya ũguo nĩ kuga atĩa na tondũ nĩtũkũinũka Christmas no wega kũririkana ũrĩa tũkarora buti cia ngari cia ciana ĩtiguo na kũrĩ arĩa matarĩ buti acio maigwo kando ĩtiguo na ciana ciao ikaheo inyama cia nda twathĩnja tondũ mũtinaruta mbeca ciake icio nĩcio nyamũ iria ndĩreta irenda rĩu rĩ no ithecirwo cindano ya mahoya ikome na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũtwarithia ndege ĩyo nĩwe tondũ mũndũ ũrĩa wakũnengeririo mĩstie nĩ amenyaga nĩ ũkamĩkinyia Turkey na ndũgakos accident. Andũ aitũ nĩ tũcokererei wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria wa Mwathani. Ndenda kwaria ũhoro wa aroma aya tũrerwo atĩrĩrĩ andũ acio matakoragwo mena hinya nĩ wacio ndĩraria ũhoro wao acio ciana cithecwo ndawa iria ingĩ inyue kĩrĩa inyuire iria ingĩ itiraigua aciari nĩ wacio twa describe wĩra nĩguo ũcio gĩthomo nĩkĩo kĩu maũndũ mahana ũguo bũrũri nĩguo ũcio ũtongoria wa kanitha nĩguo ũcio ono hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mũcagũre tũtiakũmenyete wega nduokĩte haha mbere rĩu tũtiamenyete wega mwarĩ wa ithe witũ wa kwaya wĩkĩraga iratũ ndune unajua tu kwetu tunajua kama unakaanga kule tutawaijua lini ona eti ndamwĩra kwĩna mũkwaya haha wĩna iratũ ndune hamwezi jua lakini the moment you come in front here we start seeing you properly na wona twakuona no nginya twambĩrĩrie kuanalyze kĩrĩa tũrona no wende we twanengera Christian education nigetha ndikana crashire njĩra igakinya yoda ukahandova ere intact. How will we steer this and get to the destination? All those brothers who are weak, we must be strong for them. Romans irauga we are not strong for our own selves kana gwĩtĩa tondũ niĩ ndĩna hinya mũingĩ gũkĩra arĩa angĩ ndĩmetĩagĩre na nĩkĩo tũrerwo Jesu ũcio the son of Jesse okire ndatũheire many times you receive back what you give lakini him twamũheire kũmũnyũrũria kũmũruma kũmũtuĩra mata nginya gũkinya kũmwamba mũtharaba-inĩ no nake athire ona mbere na gũtũhe wendo wa Jesu gũtuonereria njĩra nginya ndagĩka cia mũico mũtharaba-inĩ akiuga ũhoro nĩ wathira na agĩtuĩkana ũhoro ũcio no wendo atuonagĩrĩria akauga mohere aya gũtirĩ ũndũ maramenya ũmenye ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ disciple rĩu nĩ ithuĩ tũraikara na andũ aya atĩ no nginya tũikarage tũrĩ encouraged nĩ ũracemania na mũndũ ũthiĩte kũmuona thibitarĩ ũrĩa tũgathiĩ kũmona ũgakora mũndũ rĩu nĩ ta gũthiĩ arathiĩ no arakwĩra ũrĩa hokete Jesu wewe wĩcirĩtie ũgũka kũmũ-encourage ũkainũka ũinamĩtie maitho mũno tondũ rĩu ũcio wĩ hau gĩtanda-inĩ nĩwe monanĩte na Jesu sawa no orakwĩra ũhoro wa matu-inĩ na maũndũ macio. We must be sources of encouragement. It doesn't matter where we are. It doesn't matter who has left us. It doesn't matter whether we've become the laughing stock of the society. It doesn't matter whether everybody is pointing a finger over you. But we have to be sources of endurance and encouragement. Mũndũ akamenya nĩ ndathiĩ hau nĩ hakuma he rwĩmbo nyinaga nda-inĩ yakwa Mwathani gũthererage gĩthima gĩa gũgũthathayagia Ngai ndũre ngũthathayagia njihũrĩtwo nĩ wĩnyihia na wendo na gũkirĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka. Andũ acio ndũrĩrĩ tũraria ũhoro wao nĩ andũ acio tũikaraga nao mĩciĩ itũ na no nginya tuonanie wendo wa Kristo nginya kũu ũguo gũtarĩ kuoneka Jesu ambĩrĩrie kũgocagwo ona kuo no nginya tũmahoere nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩgarũrwo rwĩmbo rwa kũgoca rũkaiguĩka ona gatagatĩ-inĩ ka andũ acio angĩ nĩgetha rĩrĩ mwĩhoko ũyũ ndekĩrwo mwĩhoko ndapampo mwĩhoko ndũrĩ ũbafrowaga na mwĩhoko thiaga naguo tondũ once you have hope also you have peace you have belief and you have a dimension of where you are going. If you follow a person who doesn't know where he or she is going, any road will lead him or her to the destination. Lakini as we've been called and we know where the Lord is steering us towards, therefore we should keep on keeping on, keep on fighting on, keep on being encouraged. Kuna mambo mengi sana tumeomba huu mwaka tukiendelea kumalizia.
mwaka uyu mama tondu ni tukumwira mwambiririe guciandika iria twandikaga icio no nginya twandike tukiambiriria mwaka tukandika tukauga nie ni ngwenda he muiritu twarutira nake wira tene anjiraga I write all my prayer requests, I check them at the end of the year, and I desire to see every prayer request jumped from the list of prayer requests to the list of thanksgiving. And 1 year, as she was doing her analysis, there is none of the prayer requests that jumped to the list of thanksgiving. So you meet a very kairetu youth, no moyo ramedeta gutweka discouraged. Modo very discouraged. Hiyo church sitaienda tena. Huyo dem alinikata. Yani ni nini aliona sinanga? Noe ugwaru niguo maragia. Ati sasa na hawa wase. Basi hata hawa wase wakuu. Nimemeta wakuu. Ni kama ashikanishangi. Yani hajaitabua mimi nimeitwa. Hawajaiona hata vile tu mimi natembeanga tu hivi wanipe tu nafasi mimi niendelezange hii maneno. Wanatushindishanga tu hapo ruhe modororia na huyu atamaliza lini tuendelee tuko na meeting na tunakula. Yani hiyo speed tunakuanga nayo ya maisha Mungu hanaga. Hiyo kukibia unakibia hakibii. Na labda hapo unafikiria hata haureshiria ati uone kile orakaga wone kiamera orare foundation nini na foundation ni tutionaga nikiurekaga na kurugu no uria nyumba karugamio indaihu noguo foundation ni erikaga are na ria ithe witu we need to be encouraged in the Lord and continue with this thing. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba thimu iria ciothe tukoretwo nacio thiini wa mwaka uyu doing an analysis of all of them. Kwanza karati na nethiete muno parish nimeenda several congregations and our theme has been karebu akimakiria akiuga twina hinya wa kwigwatira riu ni njone turegwatagira muno maundu maingi na ringi maundu macio matina mera mwaka uyu ndukumanyita uguo. We only have 3 weeks to go. You need not to lose hope. It has been built. Rege hauguo no irabata kiu Ngai akwiriire no agakunengera ihinda riake ria kinya. Thimu ingi turerwa atiriri hindi ya health Sunday tutinde tukirwo ni tabibu wa karibu ugeretio kanyua ciothe concussions ndio zinaitwa dawa zote miti na kila kitu za aina zote zingine imported. Hakuna kitu hujajaribu. Kuna mtu tulienda kutembelea hosi na kubuka wakituambia sister kwa sababu yeye anafikiria anaelewa zaidi alichukua mam ginya family igakinya kubremana no kindu kiria mahetwo ni Ngai tha ici ni murimu menaguo wa mundu umwe wao ukona mundu riu arauga ko aya matiagerire njira iyo goko gutingihanite uguo gutiri undu tutageretie raini-ini iyo na ringi undu ucio nduri urakinyanira ti kuga Ngai ucio honanagia ndari arahithira hinya bado akona nguvu lakini ataifix in his own time. Ukuje kwa Women's Guild kwanza tuende kwa youth tulienda tukasema we are unashamed of the gospel na tukasoma Romans mzima that presents the love of Jesus that he presented to us. Ndikanaga tuwe summit tukero if somebody can really show you a lot of love agikuonia wendo cio wothe mutharafa-ini, what can you do? Only loving back. And what do we do loving back? We are unashamed of the gospel. Maybe you're actually unashamed of the gospel and utagedi daga na ukore gwito makajira nimeenda ma missions mimi niliacha kazi niliacha shule mimi niko kwa mission kila kitu lakini Mungu ni kama haoni ni kama hasikii. Kama umejipata hapo we are still not unashamed of the gospel no matter what. Tuendelee kwa Women's Guild. Juzi tulisema he's doing a new thing. Ndio tulisema na tukasema we are forgetting the past because he's doing a new thing. Maybe that new thing hasn't happened to you. You can't start the new thing. But the word is still valid. He is doing a new thing. Maybe you haven't seen it with your eyes. Lakini the new thing is there. It is done. Living by hope. Living by faith. Bisemevu alituambia atiri ureshiria we mokoro. Etikwa tueliro ne bisemevu. No urero there's still very many more cities to capture. Good things
ciana iratwira revive so road it is and maratwirire ugu maratwira andu makuihurio na roho na ciana iratuhunjiria turakena Ngai ndari aragaruruka na no nginya tuikare tukionaga ciugo icio ciake tugitikiraga ci ministere ngoro citu tugiciheaga kibosi gia gwika uguo niguo tureragwo kundu mundu akauga mutumia wari munene wa intercessory eraga andu mundu akamwira mimi si muombaji akamwira lazima uombe atukenagia kiuga mimi anaenda na watoto wale wadogo na waonyesha kupiga magoti kwa kanisa na waambia omba vile unajua na niwishi anaikuga thank you Lord for today in Jesus name nakika hoyo go for today just let her grow that way. The young people, let them grow. Let them pray the way they know. Let them say, our Father who is at heaven 10 times. But us, the ladies who have been called to wet the altar, and the men to come and speak great things, we continue doing that until they are mentored and they become like that. Even when we will be long gone. Ngai ndari hindi aracenjia. Ona korwo ciugo icio ironeka ta itari iraruta wira. No ireruta wira. Ndenda to conclude na kuga atiriri. Tugiciria muno ndari kuhunjia na ikuru uhoro uyu tukiambiriria mwaka. We were talking about wetekio. Hebrews 11. Faith/fear. Ogirora nia maretwa macio mahana kuhanana muno. Wetekio na guoya. Haya, guoya warerere niwe athuri aria a first kings ariana. Either way they can die, they will die. They have leprosy, they've been kept away. So either way they are dying. Haha maikarete kampuine mateiro. Gutiri undu ungi metereire. Riu makira na atiriri still with the fear. Makira na nituguthie. We will go. Mabiriria guthie, that is the time God ogereire nyarire ciao hinya andu makeigua tari andu aingi mokite. Andu aitu fear no ginya to me overcome. It is written 365 times in the Bible. Every day a new word, fear not. We must overcome and exchange fear with faith. Kindu ki witigirite muno ri wikira shindano ya witikio. Ki witigirite muno ki wonaga gikariga we kiho we whatever that you do, but anything to do with faith. Because you look at now faith what it does in Hebrews 11. Modoreto Ibrahim at 75 and Sarah in his advanced age. What is the Lord saying? You will get a child. Imagine. Ginya makerana atiriri Ngai endenda atuhuthire hakiri. Egutire hende mwiranaga uguo mucii kwanyu mukierana niki tutarahuthira hakiri si tufikirie kidogo. Mr. and Mrs. makierana si tunaweza tumia, si tulipewa ubongo, si tunaweza. Sasa ubaya wa faith, hakuna pahali ubongo wangu unaingilia, ni kuamini mambo ile haiaminiki. Kwa sababu hawa walitumia ubongo, unaona vile kulienda, walituletea Ishmael. Sasa Ishmael ndio nilikuwa naambiwa na mtu alikuwa atake juzi. That country is 99.8% Muslims. Christians are 0.2%. The church history, it was captured. Kindu kiu uguthie kwiyikirira na meciria maku giguturia generation ciaku na mathina. Itikio no korwo witikie nduroneka ta kuri undu karehe tondu andu aya thutha wa gwitikio na makionagio njata cia iguru na maundu mau mothe. Isaka ni aciarirwo kada aciarirwo a Jacob na Joseph mationekire na riu ri murine wa Jesse etikuo Jesu Kristo acokeire gugokira. Andu aitu no nginya tuikare na witikio na twandike kioneki kiria Ngai ekirire thiini witu na ndemwa nene niguo Habakuku augaga. Ona mundu uria uratengera uguo ikarage akimenyaga mwari wa ithe witu uyu athia matuini. Mwari wa ithe witu uyu ni akagura brotici. Mwari wa ithe witu uyu ni agoka guku ateithie ciana ciothe. Mwari wa oguo muro ithe witu uyu nake uyu oguo hivo by faith, by hope, until we become what the Lord would want us to go. So to conclude, tuseme maundu ma kioneki mamakagia mundu muno. Kwa sababu if I may illustrate a bit, kioneki kihanaga atiriri witoro ukambiriria kurota
we mahoya-inĩ we prayer center ithu tuthia Heavens Gate ukambĩrĩria kuona we kwa ukeheri-inĩ he maũndũ uthiĩte kuhoya Ngai maũndũ macio Ngai agakuonia maũndũ manene ukainuka wina gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa ngoro na thayũ mũingĩ mũno nginya umĩte present ũguo ona gacaitani gatingĩgeria gũkuhĩrĩria nĩ ũrĩa wĩna mwaki no nĩ kĩoneki wonire mũndũ onaga ta maũndũ macio maratuĩkire riri koguo kĩoneki in the world of visions inakaanga. Just allow me to use my past today. Inakaanga kitu kama hii. Ukianza kufungua hii iko na mifuko mingi sana. Hapa tukiweka pesa mingi itatoshea. Hii kitu hata ukibeba hivi ni kitu inakupendeza. Kitu kiega muno wonaga kindu kina mwihoko wena mwirigiriro wao wena kirigiriro kio heaven we are going, we are heaven bound. Maundu macio mothe nimo macio tuonaga thiini wa cioneki. Lakini rudi kwa ground vile youth wanasema. Ukirudi kwa ground mambo ni different. Ndio wao usema. Kwa sababu mwenye aliona hizi vitu zote ground inakaa hivi. Kitu hata hakuna mtu anaona. Sasa ukianza kuambia watu Mungu aliniambia nitakuwa muibaji wa mataifa. Kwenyu kushaiba mtu. Ona heo no more wa ina sentence imo ya rwimbo akarekia. Mataifa macio ratwira ni kuga ate. Okay, mwanago kaga kwera mimi nitakuwa daktari. Ukamwera daktari ni kusema nini huku? Kaliota kakiduga atu sindano. Na kameweza kutembelea hiyo njia. Lakini brethren, let us be encouraged. Even if the ground is showing this pen, let us toikarage ta ndware uria Paulo ugaga ni itare njikaraga ta ndi. Ndiria ndi muhinyiririe njikaraga ta ndi mwega. Hindiria ndiganeirio ni njikaraga ta ndi na aratothe. Ni tondu wa guikara bururi wa witikio. Tondu ni nyonaga giki. Ni guko ni kuothiaga. By the way bururi ucio tugathii gutire maithori. Gutire kieha. Gutire merimu. Gutire kumenwo, gutire gutiganirio, gutire mwiri uyu. Kwa hivyo ni guikara ta ambassadors aria mokaga kwaririria bururi wao. Ambassador uria we guku wa US aikaraga ta mundu we US. Na ari Kenya, ginya Kenya tuka lift standard tukamuiga kirathi-ini kiao. We are heavenly bound, we are ambassadors. We should keep faith alive. We should keep on fighting. We should keep on moving on. Even if everything is dictating, no, we have to keep on moving on, going on until we finish and overcome. Kwa hivyo nataka tu to summarize na kusema, mambo ile tuliambiwa ni matatu. Jambo la kwanza, it is you who saw it. It is you who heard the voice of the Lord. All those people and all the voices you are hearing, they didn't hear. Hawakusikia. Tigaga ikurakario nio muno na kumamena muno. Matiiguire. Na mationire. Na tigokomena makomenaga. Matioe hawana idea. Wewe ndi uko na idea. Kwa hivyo it's you who had it. Tukichukua example ya Mary juu tunaingia Christmas next week but one. Mary kasichana tu ka youth. Na kanaendelea vizuri ni katini mwenye walikuwa wamekuja kufunzwa na Christian education. Mara kasichana kameanza kusikia maneno fani. Sijui ati malaika. Ginya kana gakoragia muraikosi atere haya. Kwani wewe ujuangi biology? Hujui vile mtoto uzaliwa? Lakini Kameri kakashikilia hiyo. Kakaambiwa, behold, Elizabeth is coming. We will read that very soon. And once you hold her, kana karia kare thiine, riu Mary ambiriria guthie na gacira kangi. Josefu nake ni aronete kairetu, no kairetu gaka ugwa reciragia kahana tiguo kahana. Riu ndagenda gugaconorithia hari yuthi aria angi, ni ciria kwehera. Josefu wiki niwe waigua. Ginya kuria garathie guciarirwo muharate-ini na nyumba ciothe cihurire acio no moe. Na kuria Herode arametha nigetha kana kaninwo na ki wao tu ndio walisikia. Kwa hivyo wewe ndio ulisikia. Ng'ang'ana nayo. Endelea kuomba Mungu akusaidie kuhingukirwo na kwaramirwo ni undu uyu waiguire na wonire. Ni wewe ulisikia, omba Mungu akusaidie kuendelea kuelewa. Number 2. The path is a highway.
It has no U-turn. Ni kama ile tulisema ya ndege. Haina reverse gear. Ukiengage reverse gear kwa ferry, tuliona hivyo a madam who didn't know to drive well, alienda badala ya kuweka drive akaenda reverse, gari ilirudi na familia yake wote wakadrown kwa maji. Hii njia tulianza kwenda inanga reverse gear. Kama umeanza kuenda ni kuenda. Okorwo no wambĩrĩirie gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Gũtikoragwo gũcoka na thutha nĩguo Gĩthaya tũinagĩra. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ na ti gũcoka na thutha. Family ĩyo Ngai akũheire ũkĩambĩrĩria haina reverse gear. Haina hiyo line ya career ulichukua, haina salvation, hainanga. Sasa tukishaanza kwenda tuendelee kuomba neema ili Mungu atusaidie kwenda kumalizia vizuri na tu welcome watu wetu wote Gentiles wakuje wapende Mungu. Ya mwisho ni ya kusema failure to do what the Lord told you to do has repercussions. The 10 men who brought a bad report, their generations, the Bible says, all of them were finished in the wilderness. The generation from 20 and above are the ones who took over. Akani, kone toko moririkana wa akarimi thĩinĩ wa buku ya Joshua. Vile alienda tu kuchanganyana na mambo mengine huko na kafuti na ke. Bible yugaga kafuti kau na ngũrũndi icio ciothe oete akeigira. Ilifanya familia yao iitwe na siku moja wakastoniwa wote. Ijia inanga reverse, ijia iko na repercussions. Juni Mungu alisema ndio Caleb na Joshua anasema, we are well able to possess because it is the Lord who said so. Even said you will get a child. In an advanced age you will get a child. If the Lord says that you will get healed, it doesn't matter how, but he will do it. If the Lord says that your family would be together, we must be pastors of our families even as we go home. If he said, kwe mũhunjia ũngenagia njĩraga kwao tondũ inyuagwo ciothe Christmas 25 nĩkuo tũrĩ rĩu. Arũgamaga akauga na rĩu nĩtũkũhoera irio ici nĩgetha tũrĩe. Nginya cuba cia njohi akauga Mwathani oneno nĩtwamĩneana kũrĩ we ũrĩa ũkũmĩnyua ĩkĩ atĩa. Ngai atuteithie twainuka 25 tutuike pastors. Kwa sababu ni wewe tu utamhubiria. Wewe ndio uko na damu yake. Wewe ndio uko na nyama za huyo mtu. Nani ndio atamshika kama si wewe? Nani ndio atamwambia about the goodness of the Lord if it's not you? So we try tugerie nginya guthie kuu uguo kuhanaga ta gutathiikaga. Nigetha tuhujie na tukinyanĩrie ũhoro. Kwoguo there are repercussions. If the Lord told you, I have made you a priest in your family, because the Lord has to raise us a Joseph in every family. Even if the firstborns haven't done them, niĩ ndĩrona ta ndĩra-address andũ arĩa matuĩtwo Jusufu kwao mĩciĩ. Na mĩciĩ ĩyo Ngai nĩetereire twakinya kũrĩa matu-inĩ ũgoka na ũke na andũ anyu. Ngai atũteithie mũno nĩgetha tukinyanĩrie ũhoro ũyũ. Kwoguo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ. Kwarĩ na mwanake ũmwe. Mwanake ũmwe, Mungu ni mwema, leo niko na vijana. Vijana wakifika 24, 5, ndio hiyo story sasa inaanzanga hapo hivyo. Kwa hivyo, niko declarewa ni mũthamaki nĩ ta chairman witũ auge niĩ ndĩ na kairĩtu. Na rĩu mũyuthi ũrĩa ũkũmenya gũswimu. Niwe ũkoya leadership, niwe ũkoya kingship, because I don't have a son. Kwoguo rĩu njamba nĩ ũraciona, you can imagine how it was. Kwoguo wote wamekuja wako his side. Lakini chairman na mrembo wake wako his side. Sasa ndio ufike pale na take over mpaka utaswim. Hapa hivi ni lake kubwa na imejaa crocodiles. Kwoguo njamba ciĩroragĩra irĩ mwena ũyũ ikauria we kabaikare ndũrĩa mangĩrana imeenda, si ndio? Imeenda hii. Rĩu marũgamĩte hau Paulo na John rĩu.
Paulo akioya John. Unajua ni marafiki wawili. Unaona vile youth wanapenda mchezo. Sasa akamuinua akamrusha kwa maji. Leo John aingira kule, he's a good swimmer. Kwa hivyo yeye ameanza kungangana kwa maji, ameswim. Kufika ile side sasa ile fear, the fear that was here this side, now it is celebration. At least we've gotten John who has gone to the chairman now and we have a king. Lakini naye John kufika pale anauliza na ni nani alinirusha? Badala ya kufurahia na wale wengine yeye atakuwa king, yeye anauliza na no jikirie. Akishoka kuheana the experience of the story akaugate how crocodiles mnaona ni uden tu, ni vitu uden tu. Kwa hivyo hakuna hata moja igeni harm. There is none that is alive. All the giants that you are seeing in your life, all of them are not living. And that power, the power that is in the person you are following, ena hinya gukira crocodile icio. Mwathani atuteithie muno swim through. Todo the skills of swimming through ne mahoya ni twerirwo. Etiguo kumenya kiugo giki Bible yugaga twehithire ngoro-ini citu githererage. Etiguo fellowship itu buildaga muno Bible yugaga be orehe mahoya uri ongeine rwimbo rwa Samu uri onge uendelee hivyo. Wewe unajitrain kuswim vizuri, unajitrain. Ukipata chance ya kulead wewe jitrain tu. We kombizo kob kuchana niwo yuthi maugaga sasa mimi ni chane ni kom sasa we kombizo kwa sababu you are given a talent right from the beginning. You have something, work with it, run with it, maneuver with it until we get to the other side. So all the crocodiles that you are seeing, all the hills that you are seeing, all the valleys that you are seeing, many have overcome, even as we will overcome conclusively. David said, I look up on the mountain. Where does my help come from? Najua tunasomanga John 5. Uria watoraga karia-ini, nitiguo miaka 38 migima. Andu ao matimuikagia ta John na Paulo. Niguo uyu atoraga hau eroragira. Nindiciragia muno horo wa environment ya Bible ya Gikuyu yugaga itumumu itaigwa numb. That is what they say in Kikuyu. English is better because they will call it a better name, blind. It sounds better. But look at this person for 38 good years. In environment yake ilikuwa inakaaje? Na alikuwa anafikiria njia ni moja tu ya kurushwa na mtu ili nipone. So Jesus decides the way he has sent me to come. Joke go rigena goera tora irisherega gukirio mundu kira. Tondu njira ya Ngai to imwe. Nwagire njira yothe. Jesu ni okire ho aramwira mundu ni ukwenda kuhona akamwira atia muthuri uko turaku. Miaka 38 ndire haha. Na akimwira the statement, the question is clear. Do you want to be healed? Akiuga yes. Erirwo atia ukira ona datindire akirwo ingira mai-ini. Woe kibare witware. Ngai witu arotuteithie muthenya wa umuthi tukire. Tuoe kibare twitware in whichever environment we are in. Angikorwo uyu wari murwaru ni akorirwo ni Jesu hau ikaraga na akimwira ukira woe kibare na akioya ri. Ungi nake wirega kuhonia mwirire ni ndiramenya no uhonirie ni muthuri wako uria njui ni ati ndikuonaga na riu ni ndireka atia ni ndirona gutira maitho makwa ndoreire maini hihi uteithio wakwa umaga ku kwi Jehova uria wombire iguru na thi. Tugathi na mbere kurirwo Jehova uyu ndakareka kuguru gwakwa gutiruke. Murori wa Israeli ndacungaga na ndahitagwo ni toro. Ndacungite na ndahititwo ni toro. Maandiko mange maugaga matu make matire njika, maitho make matire njereri, na guoko gwake ti gukuhia ati no kuremwo gukuhonokia. Ucio niwe ukoragwo wihokete. Riu Jehova uyu ri mange matwiraga niwe muriithi witu itiguo gutire kindu ki tungiaga ati riua ria muthenya. Rucini icio ndamuhe cia 2NK ni citumire ndiyurie muno. What is riua ria muthenya na utuko mweri?
Even kwa status zangu nikaandika, God help me to keep hope alive during the night and during the day. Ndio wale uriaraga rutamenyekaga runagerwo ngoko niguo njigwa ayuthi makiuga, kwani mwenye anakatanga hizi kuni leo alieka zote rimwe riarite riri kuraurira naryo tugaga atiriri, kwani naye hajui kupunguza moto. Ucio murori wa Israeli ndari hindi akareka riũa rĩgũcine, na ndari hindi akareka mweri ũkũnine. Nĩ arĩkũroraga ũkiuma njoguo, ta rĩu tũkiuma gũkũ na tũgĩcoka. He will watch over us. We can go home with this, that niĩ ngũtũra maitho makwa ndoretie na gũkũ, tondũ ingĩrora na gũkũ igũrũ ndirona gũkũ thĩ. Etiguo andũ aitũ, saa zile nimeangalia juu siwezi kuona huku, saa zile na nasikiza juu siwezi kusikiza hizo sauti zingine zinanizidia. Nikiamua kuweka maundu macio guo ngoro-inĩ yakwa, kumeditate na maundu ma na igũrũ ũrĩa Bible yugaga, maundu ma gũkũ thĩ matikacoko na igakinya igũrũ nigetha tũtũre na Mwathani. Koguo andũ aitũ nĩ thaa cia kũgĩa na mwĩhoko, ona ũkorwo mwĩhoko nĩ ũroneka ta ũtarĩ kuo. O rĩrĩa Ngai atũteithĩtie tũgatũra na mũtungatĩri witũ mĩaka 6 na arona arĩ wega, na no twetereire ku transition, no kanitha ũikare wĩ intact wĩna mwĩhoko, tondũ mwĩhoko ndũkaga na mũndũ. Eta rĩu ndirorete yake na ngobu. Koguo rĩu niĩ mwĩhoko ũrĩa ngũkĩte kũmwĩrĩra nĩ ndarĩkia kũmwĩrĩra na nĩ ndathiĩ. Mũndũ ũrĩa ũfixaga mwĩhoko nĩ ũcio wĩhokete, nĩ ũcio ũroragwo na igũrũ. Ũndũ ũcio ũrerĩgĩrĩire hihi ũkerirĩria na ndũnona. Aca, reke tweterere Mwathani. Nyũmba ĩyo Ngai arandeithagia mũno ngĩthondeka, akanyonia rĩrĩ mbica ya mwako wambagĩrĩria gwaka hanini hanini, na no ndĩraigua akĩũria kĩnene ndĩroragio na hau thutha. He nyũmba ĩrĩ yakwa ya mahiga ĩkaigĩrĩrwo ku mahiga, ĩgathiĩ igũrũ kũrĩa na ĩgekĩrwo ngoroba na ũhoro ũgathira. Aca, yamba gũitĩrĩrio maĩ ĩkaheo thikũ yũme, etiguo nigetha ndĩkanagwe, ĩgaitĩrĩrio maĩ rĩngĩ ĩkagĩa ĩkaheo time ĩkoma. He mwaka ũrakĩkire thĩinĩ waku, na no ũgũthiĩ na mbere na gwakwo nĩ ndungata cia Ngai ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na gũtũma. Ũndũ mũũru no kweheria maitho maitũ harĩ ũrĩa watwĩtire, ũrĩa watwendire na ũrĩa tũtũraga twĩhokete. Naomba tusimame ili tuimbe praise team. Sauti yako inanizidia sauti zote ninazosikia, nigetha tũrĩkĩrĩrie na mahoya na Ngai atũrathime. Ninashanga mwana wa ithe witũ, tũtwarithie nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale unatenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema yawe yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema ya
ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Just take a moment in the presence of the Lord. Speak to Him. Tell the Lord to give you strength. Tell the Lord to give you hope. Tell the Lord to help you. Era mwathani agutaithie njira ino ya witikio wambiriirie. Era mwathani twakuruirire mbara ciothe. Nima ni turairwo horo wa mundu twendete, mundu twaranaga na ithui, mundu turaga turoraga utuku. Hindi iyo komaga utuku gutari mundu umenyaga, ona we mwene ndwimenyaga kuria uri. Ndari hindi akareka kuguru gwaku gutiruke. Uyu muikaria wa Israeli, the keeper of Israel, is the same yesterday, today and forever. And his name is what? Kiugo giake gikoragwo kihana cumbi, uria gacumbi kanini gekiragwo irio-ini irio ciothe ikahunja na igacama. Tweretwo ni ithuĩ theri wa thĩ, nigetha tuthie tukarĩre andu aria othe matũraga nduma-ini, onokorwo ngoro ciao no ciname, nigetha tuthie tumaunamũre. Tũgũikara twĩna kĩoneki gĩa kũrĩa twerĩirwo tuthiaga, tũgũikara twandĩkĩte kĩoneki gitũ na ndemwa nene. Gũtiramakania no ikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ, na gũtiramakania ũrĩa makuga kana magũtua, kana nĩ mbarĩ yao maingĩraga kuo kana nĩ mbarĩ yao mataingĩraga. But it is the time that we call upon the Lord to help us, to keep on fighting on, to keep hope alive, to keep celebrating hope, because it is hope that made Jesus to come and die on the cross. Daddy, we give you glory. Nitwagucokeria ngatho. Ngai ithe witũ waragia na mũgambo mũnene, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Mwathani, thauti yaku nĩĩtũmaga nginya thwariga-irĩ mũtitũ-inĩ igĩe na twana. Thauti yaku Ngai ithe witũ, maandĩko makoiga gũtirĩ hĩndĩ mũgambo waku ũrĩ wa gũcokerera tũhũ, o ta ũrĩa ime riumaga igũrũ rĩgatiga nyeki yaheha, ũguo nĩguo kiugo kĩrĩa tũmanaga nakĩo gĩũkaga kũrĩ ithuĩ Mwathani gĩgatiga gĩatũgarũra. O ta ũrĩa tĩĩri Ngai ithe witũ nyuaga maaĩ na ũkambĩrĩria gũciara maciaro kĩndũ gĩothe tũhandaga, ũguo nĩguo kiugo gĩaku Mwathani rĩrĩa kĩahandwo thĩinĩ witũ kĩnyuagwo wega nĩ nyama ici, nĩ ndoro ĩno twĩ thĩinĩ wayo, na gĩgatũgarũra nĩgetha mũndũ wa na thĩinĩ akagwa na hinya na akarũgama. We pray that you help us to overcome fear with faith in the name of Jesus. Even as we get to 2024, we are grateful because of all those months. We thank you because of many blessings that you bestowed unto us. Na rĩu Ngai tũkwenda kũingĩra nawe, o we mũrori wa Isiraeli, o we mũrori witũ, o we mũrori witũ. Ngai ithe witũ tũingĩre nawe nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre, ũtũme kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere gũtũnenehera, tũtũme kũrĩ Gentiles acio Ngai, tũhe wendo Jehova, gũtirĩ wendo ũkĩrĩte o John 15:13, gũkĩra mũndũ woire mũtũrĩre wake akĩiga mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Tũinũke twĩ wega atĩ nĩ twendetwo, na nĩ kũrĩ ũmwe ũtindaga twĩroreire, ũtindaga tũmenyereire, no ũtindaga
ũgatwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũgoci wothe na riri na gĩtĩo igũcokerere, nakĩo kĩrathimo gĩtũũre kĩrĩ gitũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you.